Rũthiomi nĩ kĩndũ gĩa bata na nĩruo rũtũmaga andũ maiguane rĩrĩa mekwaria, angĩkorwo rũthiomi rũrĩa mararia nĩ rũhanaine. Hĩndĩ ĩrĩa Kebas Ng'ang'a Ndung'u kuma itũra rĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu athikĩrĩria mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akĩarĩria bũrũri na rũthiomi rwa Gĩthweri, aririkanaga kĩyo na wĩrutĩri mũnene iria ahũthĩrire nĩguo gũtigĩrĩra nĩahota kũgacĩrithia rũthiomi na njĩra njega. Angenetie mũno ndĩmũkorete kanjĩra rĩu nĩaraigua nogete mũno no akĩnjĩra Kebas reke tũthiĩ na mbere. Ng'ang'a nĩ mũikari wa Thika na mwaka wa 2002 nĩguo atigire wĩra wa ũrutani thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩtharuru mwena wa Gatũndũ ya mũhuro thutha wa gwĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ICT akĩmũria ateithĩrĩrie Uhuru gũthondeka rũthiomi rwa Gĩthweri nĩguo ahote kwaria na njĩra njega agĩka kambeini cia kũhũranĩra ũthamaki wa bũrũri. Atarĩirie ũrĩa atoereire kanya kau na njĩra hũthũ na mũthenya ũrĩa macemanirie na Uhuru maikarire thĩ na gũthondeka timetable ya ũrĩa marĩthomaga, akiuga mahinda maingĩ macemanagia thaa 4 cia hwaĩ-inĩ thutha wa gũtabania mĩcemanio ya kĩũteti. Thiaga ndakonektaga rĩu gũthiĩ Chancery kana KICC nĩ ũndũ wa Gĩthweri kũmũgeria kũmũthondeka Gĩthweri gĩake kĩagĩrĩre. Ona gũtuĩka mahinda maingĩ mũtongoria wa bũrũri akoragwo arĩ mũnogu, ndarĩ hĩndĩ ona ĩmwe atĩrire kĩrathi, na haha agatũtarĩria Uhuru nĩanyitaga na ihenya na kĩrĩa aremwo nĩandĩkaga maandĩko marĩa ona ũmũthĩ ũyũ Ng'ang'a atũirie. No maitĩa manini ekaga no nĩngenaga tondũ rĩmwe ahota gũthiĩ kũndũ agĩthiĩ akagicagica agacorrect akona nĩarahĩtia. Ng'ang'a augĩte thutha wa Uhuru kwaga kũhotana gĩthurano kĩa 2002 nĩmoranirwo nake na igeria rĩa gũcoka wĩra-inĩ wake wa gũthomithia rĩtiakinyanĩire, kuona rũhonge rwa wandĩkani rwa arutani rwa TSC nĩmaregire kũmũcokia wĩra kuona nĩakoretwo agĩkuruhania na ũteti. Mwaka wa 2013 Ng'ang'a agatũtarĩria ũrĩa atemire itemi inene harĩ kũiguithia arutani kaunti-inĩ ya Kiambu macagũre Uhuru wa Kenyatta, na rĩrĩa ahotanire gĩthurano na agĩtonya thingira wa iregi, no rĩo mwĩhoko wa Ng'ang'a wa gũcokereria wĩra-inĩ wa ũrutani wariũkire ona gũtuĩka merirĩria make matirĩ makinyanĩra ona ũmũthĩ ũyũ. Gĩthweri kĩrĩa ekwaria nĩkĩiguĩkaga wega mũno. Hau nĩngenagĩra mũno tondũ ndanjonoraga. Mĩaka 18 kuma Ng'ang'a arũgamio wĩra nĩ TSC, mũtũrĩre wake ũkoretwo ũrĩ wa gũthĩnĩka, rĩu akĩenda mũno gũcemania na mũtongoria wa bũrũri nĩguo amũteithĩrĩrie gũcoka wĩra-inĩ wake. Koretwo ndĩ private wĩra nĩ wathirire kũ nĩ ũndũ wa COVID-19 ene thukuru makĩremwo nĩ kũndĩha ngiremererwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.